ndorete otairia akwa ndorete na guoko na ritho riega na riatha na ngacokia ngatho ni kiheo kia muoyo na kinyona bwana gatonye Kameme FM. Yes. Na riu ri handu ndahunjagia Saturday. Okay. Wito Blessed Hope Ministries ndena ithomo kinene muno gia atumia. Na ndatumirwo ngeithi cianyu. Oh, nice. Ni atumia. Na pastor. Thank you. Senior pastor. Asante sana. Nitomukira ngeithi cio na tuiga marathimo na ndakena gukuona Pastor Julius. Yes sir. Na nitukenaga ni undu wa wirutiri wanyu hindi no muroka kwihotha tonta kwihotha nigetha muteithiririe micii. Ni karibu sana. Asante sana. Ngai ni mwega ni atumenyeire no turahunjia Jesu. No tumumenyereire. Na kiaka mumenyerera na agatumenyerera itono makona mumenyerera koro-ini tiguo tondu kuri iguru atumenyereire thiini wake nake guku thi tu thiini witu koguo tukamenyerera oguo na ngethi nyingi muno kuma kwi muthuri tagwo Josephat Kariuki ta wa biogas na kuria Nanyuki na muthuri ungi tagwo Peter wa Urban Photography ajira ndimugeithie nyuo. Asante sana. Ucio biogas ni biogas ya thorekagira biogas ya kuria ko ni ng'ombe ni ng'ombe na maundu macio mangi ona biogas ya andu ciothe no ndomwe ni ukona na ne kwaja andu ikoragwo na nayo ni kuruga wega kana wega muno kana ni nyumba yake guikarika wega converteto hiyo kwa hiyo muno ole ukoragwo mwena ucio ngiri naguo muno ekahiuha piu gatuika blue wow okay ni akirute wira ucio ni wira mwega iyo ni edikuisi andu mareta clean energy tondu atiri handu miti yagitemwo riu ni njega ukirango haya twina maundu maingi tugukorwo tukiaririria no ndu uria munene ni gugicokia ciuria ni twamukirite nyingi na tugagiciamukira na ngatho na tukwambiriria twina message iria tunyitite stari cia ciuria na tugucithoma baadaye tukwambiriria na kiuria giki pastors muriega ni wega mutumia kuguraga mburi agitwaraga kwao ati ni ciake no akareithirio kwao ni ithe twina mugunda enough guku yes tutikire na andu a wira no tikaba tugiethe mundu wa wira riu ngaigua atiriri ena mburi 30 na ni akinjiraga ni ndagura ndatwara uyu tikunjihithira haha tini ona ni kiambiririe gwivanga aguraga tubori akoiga ndatwara gwitu ikareithirio ni baba ni bwana gatonye ndikuona ndu mura ndagi na kamwe no ni gakuire Tatu kamwe mami gake kamwe gakwa no gukage gakuregie ni gakwa no nyona akari gake no atikire however ingiuga atiriri rimwe mundu aroaga atiriri muciario ni indo mburi ni cianyu na ni ugire kuria kwina mahuti kwina nyeki kwina icego ruri stress cia kwanjia kwandika andu na kuria already kwina system nitari bwana gatonye wigo haha hena handu ngianjia cukuru ina igathie na laboratory urenda kwanjia from the scratch ni ndinona mahitia manene ikona insecurity ni kinyite thate kiuria ni riri mubango wa mburici future yayo ri mavangaga hamwe no anyita mburici ciguragwo cia ukaneka te in the future toko no kurera hihi ciendagio mundu atanyaga ta hindi ya thiguku muthuri uyu ri ebica-ini iyo tondu no harehe thina muno bwana gatonya mburi thate guthigwetie iyo fathari kana father in law ri ati ndenda kwendia mburi igiri ri ni ngiuga hau tu niho ingiona ndeto no ta ingirana muno ndeto no ni ingirana muno tondu hau ni mwanja kukuruhana too much na in law wewe muthuri onawe ungiuga reke invest mburi thano coke uge ni tuthi tukendia muthi kuguthura unless on actually muthuri uyu ndaroneka eithabu-ini tondu aroria ni wega mutumia kugura ni mutumia uguraga ciake agacoka akoiga kengarererwo ni baba kanengera ithe koguo na muthuri hatiri handu agiuka kuga ati anga ni ngwendia mburi yau ireretwo nu hiyo na ikera hitho tondu hihi gakuga kendia haha uguo ndona riri muthuri he undu iga mena mugunda aiga mena mugunda
koguo ri nimenya ta hindi yo pastor atwaite kaburi ri gutiari na mugunda ndo riu na ni kamwe ndo gikaiga balcony na no hinya atiriri you can imagine agikongo kunire magari no riu no yo ni mburi imwe igakinya 30 challenge ni number 1 kuria kwa mutumia ri ndungiota uko na authority ya gukinya tari uria ungigwa wina ageni akuoe kaburi kamuthinjire ageni ri ndungiota kumathinjira ngona ha mutumia ndareka wega na ngona no arehe ona no andu no mahitani no metari ona mutumia to for example mugithie mugetiriri nituronire mugunda gwitu tucige ciothe ri ona in-laws mekurakara mekona ta matunywo kindu ni hinya muno gutiga kindu kundu ona kwa muciari waku tari wati utware tugeta ng'ombe ucoke ugeni ukumigira kaundu kau no hetwo ni gako kihinya muno kugira kindu ona neighbor ni ugutigira kindu for 1 year ayo ukioya ukaigwa ni uraigwa ta kindu kiu kirehera ni kinoritu ko ngiga atiriri ni ndi muthuri uyu ri ona ni fatiro korwo wina ikinya riaku kaiga this is what is supposed to happen tondu ona ni witikiritie tondu hindi ya mbere ya thire ya keri githia ya gatatu ri ni ona ingigire aca nawe utika step ugetire mutumia wako tutigwika uguo riu ici thano ni ciagithira ku ni twake kiungo ko aroria uyu tikonje hithira kogo no ugene he handu hithiirwo kidogo anagotire ndahithiirwo tondu ni arerwo no ngaiga atiriri he's also mutumia ucio meciria make matiri mucie hena handu meciria make matari mucie 100% tondu nona he uria mundu eragwa atiriri kuma ni moima ni mwatuika kindu kimwe ni he kaundu mugika hamwe ati ni kwaga magite no me yakoni ni kwaga for example handu ha kuhanda no kiuge ni sawa kana handu ha kuiga abolition no uge ni sawa no riu haha ri gwakwa atiriri ti kwaga muthuri yagite riu hau ona keneko oguo guoyo ciena guo ri gwicia mabate ma discuss na mutumia wake na makiuge atiriri nake take action aige bolici no kona kenia negenete akaiga bolici urarehe ciake tondu he andu matendete farming riu ukitake action o create an atmosphere igutuma bolici ikorwo ikererwo kwa you can imagine ko ne muthuri uragura indo akoiga ati ke gatwarire mami nguku ici ri ndatwarira mami witu adoragire no you can imagine mutumia uria agira sa bona gatonye no go pastor Julius aiga hena possibility mutumia hindi ga suggestire kurehe wira ucio kuu ri muthuri ni onire tari murigo ruhi ni arona eno ni prosperity nigera kuria muthuri hihi wanaregana na urimi wa mutumia na ko hi wanaregana na guori no wega ruo kimuri atiriri ni tunyitanire turere mburi ku mburi ici tondu tumwe andu mekaga mundu aturahingiriryo hingo wekiro kihingo ni twake ciugo ni tugaka next year kiu no kihingo ugeka atia finally mundu hi ageciretire kende githindikire me no ndirakwira hi akona ke muthuri akiona he mutumia ni agacerie ndiriha tomondo wa mburi thata ni mutongu mburi thate akire mwakire ngiri kaita 10 tata icio ni mbia cigana ucio ni mundu mutongu gugo cigirona atiri haha he kaundu na reke nyongere njuge atiri yes tutingimenya uria makiaritie no athuri imwe matige kuhingiriria atumia muno iroto-ini ciao tondu anaigua mutumia akiuga ndanenda kwanjia kanathari muthuri akanjira ndige tu nini bona gatonye tu tura breakthrough nene muno micii ni matie kuhingiririo okay sure haya tutithie tucokereria nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 41 mathaa ukimenyithio ni Food Fiti hindi ria unarugira family yaku ni hari bata gutigirira ati irio ciaku ciena mboga tondu mboga nikio kihumo kiega kia vitamins minerals na fiber iria guteithia mwiri waku kugitira merimu na to spinach na thukuma tu no uruge mito thageti managu terere na ingi nyingi oho niguo wongerere cama na uthaka wa irio ni wega gutukania mithemba mingi ya mboga ta githunguri hoho karati nyanya dania na ingi nyingi ririkana ati metha irio ndingikorwo iri njega angikorwo hatire mboga
Aya tugacokereria mitambo-ini ya Kameme FM na nindako ndakwira Vital Animal Health mathondekaga cumbĩ wa mahiũ, cumbĩ ũrĩa mathondekaga wĩtagwo Vital maziwa, na nĩ cumbĩ wa kũnengereria ng'ombe ĩyo yaku ya iria wĩna ũiganĩru wa mineral ciothe cia bata. Koguo wethi ũgũre either gĩthimi gĩa kilo 1, 2, 5, 10 ona kana kilo 20, na nĩgetha ũtarĩrio ndeto ĩno na mũno makĩria no ũtũme message, na message ĩno ndũkũrĩhio, ũgũmĩtũma kũrĩ 20788 20788. Praise God, pastors. Amen. Akandika message na gĩthũngũ. Mũtumia wakwa nĩoimĩte mũciĩ akora na araiga ndegũcoka atĩ tondũ nĩndĩraciendire mbeca cia gĩũthi. Araiga atĩ nĩ dirty money. Ona pastor agathomera nginya Bible atĩ maũndũ ma betting nĩ maũndũ matetĩkĩrĩtio. Ona taithi aroigire ndekwenda just because nĩ mbia cia maũndũ maya ma betting. Rĩu rĩ ni atĩ njokie mbia rĩu niĩ mbeca ici ndingĩgĩcokia ona gũtuĩka ndĩrakĩenda gũgĩte mũciĩ nĩ atĩa wega. Arerwo atĩ mũtumia nĩ betting nĩ ĩgirĩtio nĩ kanitha. Njuge atĩrĩrĩ, ĩragwo atĩrĩrĩ, ũtonga wa naihenya na ũtonga ũtarĩ na rĩrĩ na wĩtagwo atĩa labor tugiga na utanogeire hihi utanogeire mbeca ici waruta nacio wathi na kũbeti nacio rĩ ũgũkĩnogeire akinogete muno ciringi 50 rĩ na beti nacio rĩ he harĩa ngũcirutĩte ona kũbeti no wĩra na ndiga nĩ betaga ndibetaga. Nĩ kuga atĩrĩrĩ he principles iria magĩrwo cia mawĩra gwĩciria nĩcio mararũa nacio, na njuge atĩrĩ nĩ tũrĩa tarĩ ũngĩra mwana waku agĩkwĩra atĩrĩrĩ gatonye baba mbeca ici nĩ ngomba gũthiĩ fee ĩno wanerĩ nĩ ngomba kũgera harĩa njĩke 1 2 nĩ ũkũgiria nĩ ũkarora atĩrĩrĩ marora principle ĩyo that if everybody was to wake up arore njĩra ĩyo rĩ tũtikiuga nĩ ndati itigĩrwo nĩ cina gĩko tondũ ti kwĩyo ciyĩtwo na koguo niĩ ndĩ mũthuri ũcio rĩ igikara thĩ wega ndĩcirie hoje tu indo twakwa pole pole hoje indo ciakwa riu agĩkorwo nĩ magĩtuire ũguo nĩguo ndatĩrĩ riu nĩ ũhoro wao tondũ riu haha ũguo he principle kĩndũ ndatĩrĩ nĩ kĩndũ ũraganĩire kĩndũ ũhenanĩtie kĩndũ ũtunyanĩte no rĩu no ti gũtunyana ũtunyanĩte nĩ kamũthako ũrathakire no tiko kakĩbataire atĩ ũkĩre kĩroko ũthiĩ ũrute tondũ he andũ matigire nĩtuonete mathĩna macio kona he andũ matigire mawĩra matũraga hau nĩ addiction na koguo tio process ĩrĩa Ngai athondekete ya gũthũkũma na ngwĩciria hau nĩho pastor arokĩra mwena ũcio nake mũtumia agatuĩka convinced atĩ nĩma ici nĩ ndati rĩu ngũkiuga atĩrĩrĩ wĩta mũthuri rĩ ndũkĩoya mbeca ũcokie uri ngiuga rĩ tondũ nĩ wona ũrĩa enyenyea mũciĩ waku rĩ thiĩ invest wega nĩguo ũgakĩhota kuona mbeca ũtarĩ thia mwena ũcio no na tene ũririkane kwarĩ kanyamũ getagwo charity na nĩ charity sweepstake na nĩ mũndũ agũraga tigiti ũgathigitha wathigitha ũgakĩona kana no wahotana ona thikũ ici wagũra kĩndũ supermarket yagĩkorwo nĩ principle ĩyo nĩ wĩiguaga atĩ supermarket rĩ atĩ nĩ ũraheo anga coupon anga nĩ ũraheo voucher ũkamĩikia irebe-inĩ wamĩikia irebe-inĩ rĩ makoiga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ gĩa Christmas rĩ nĩ tũgeka draw na no kwenda marenda kũgucĩrĩria andũ aingĩ nĩgetha makorwo magĩka shopping thĩinĩ wa nduka yao nĩ tũgeka draw na draw ĩrĩa tũgeka rĩ he mũndũ ũmwe lucky shopper ũgakorwo akĩhotana hihi holiday kana ngari nĩguo ndĩrariu kana mbũri nĩguo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ũru wokĩra hangĩkorwo nĩ ndeka shopping ndaikia kavocha hau ũguo ndahotana bona gatonye nĩ nyenda kuga atĩrĩrĩ na nĩ wega ngwĩciria ta pastors rĩ na mbemwe nĩ tũ understand mehia nĩkĩ na twĩtheme mehia na tũbundithie andũ mehia no kwĩ maũndũ mangĩ mathiaga I think beyond your docket tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩu nĩ inyuĩ nĩ mwathiĩ nĩ muothambia nĩ mwarĩa rĩ ngwĩciria hau pastor ndarĩ na shughuli ya kũingĩrĩra mũciĩ ũcio angĩingĩrĩra angĩona nĩ gũtuĩka nĩoka nĩerwo nĩ gatuĩka na addiction na niĩ rĩ ndiĩtĩkane ndingĩra andũ mathi makabet kana wage kũbet that's your own choice, you get my point no thĩna ũkagĩra harĩa yatuĩka addiction tondũ twanagĩika thĩ na andũ matuĩkire addicted nĩ betting kana makaga gwĩka jukumu ciao mũthuri ũyũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũcio ekĩte
he knowledge rimwe na he ugi umwe gwiciria Ngai ekwenda tuteithie tutaukwo tumenye doketi tutahunjie ni riko ni mbeca ingiuga no ni cia umaraya you ona Bible ni ciregete ti wathina kushuga ndikana kimzeki yako hebio kareheta ithina offering issue. The answer is absolutely no, but the most important wa mudo muhujiria honokia tige mehia. I think we need to specialize on the gospel ya othigu na to specialize no thigure roho Ngai agatongoragia mundu wa maundu maria gwika na haria worio kiria gugute muci tondu gure he has contributed na gute muci uyu one ukora he has contributed as a pastor na tutiite tucokanire haria othe tungihota ngakiuga atire nie ndire ndomona na ingiuga no mutumia ucio ko ni atuthikirie coka gwaku tondu wa gucoka muci ugatuika wa kura muthuri akona mutumia ungi na ndari kiuria korio ni society tondu mbeca ici ti muhiki uramuheire na gacokia kutagu ngiro betting cokia biari wacokia ku ugucokia ku kari acirutagwo na wacitwara gwe children's home le acio tondu no akimatore amehia asha some things are not seen ogithio thome Bible ni maundu we advise people not for us as counselors don't get addicted to this, it is not right but as a pastor he had togorio ni roho wao wa Ngai and I think mo pastor Solomonic wisdom, the Solomonic wisdom pastor agiro macoki hamwe ni ate besha cicokio ndio na nikwalia matigicokia na nituiga we muthe ndugagicokia ana igacokio ku na kota ithine yare guoli we uguthi uhuthire iria ngiuga ri kiukia Ngai kiria kiukite ri nikigiritie nyamu icitagwo shortcut. Okay. Ukona ta riu ta Thimo 28 verse 20 atiri mundu muhokeku ri arituraga arathimagwo no mundu wa kwenda gutonga na ihenya arionaga o ndiru riu koguo kona he uria Ngai aroraga akaiga atiriri tia gwetha utonga wa na ihenya na shortcuts sure tondu ni kuonanitie research ikonania atiriri andu aria magia kindu gitagwo nginya economics yuga ati kindu gitagwo windfall income eventually ogima research ya miaka 5 after that ri tondu matihaririirie ri ukoraga they are poorer than they began nikionaga undu ucio wiho no gakiuga atiriri pastor uyu angiretiria andu aya ameri atiriri haho guo ri muthuri ri ni urahotanire ni sawa no tondu mutumia waku ndara endo ucio undu uyu ri na nirarehe ngui kihiko-ini ri undu uyu tigana naguo no geri gwikarania no aga support mutumia kura nake guku ageka ati aiko no arega taithiri menegio no sawa ni athi kanitha eki ni aregio uguo no ni ageria gutuika mundu wa gucokaniriria andu gukira mundu wa guseparate andu sure haya gwiciria matara macio ni mega tariu ni na ndathire supermarket fulani hendo tunyamu tuguga tuihoragio ni na ni dionaga ta tuhotana guku guna ndiihori ni ndahopa kuria mburi ya thiguku ni ndaihoria na ndiarire gakitaga gikirwo namba ya henirwo yakwa gicoka ungiona ati message ati ni twayo holiday Mombasa. Are you serious? Dithembe no actually ni mwathire dikinyete kono mogothie bona gatonye the same principle ndugagithire he sona niguo kwera kuria atiri na pastor ngoregia ona kinyamu kiu gitumi gia kwaga gwikia ri ndonire kinyamu kiria kiraikio kiihurite ngiona ni nyamu tangiri ta 40 mara twata ni ta katali kanini tuihurite kinyamu kiigana kirai kinene biu gitori thino na jamu tuingi tige wa guteithia watuika niwe wacagurwo gatagati kandu acio the we niwe wacagurwo namba yaku I mean maundu mangi tutagutinda etagwo atiriri etagwo he maundu bamwe uga atiriri tongorio ni roho tongorio ni roho tondu he maundu ngingirira muno thiini wa muturire wa andu wikore ni urekuira mirigo mingi instead ni data pastor ri ngurugamira guthomithia andu principles cia wira na maundu maria mangika niguo makorwo na utonga
uratura kana utonga ukorwo thiini wao no he maundu magite gutinda ngitengeranire namo na matarabazi ne mega na jira guhitoro igatiga gutua ati riu we uri ukagira rucini ukoiga wira waku ni betting ati ukera koja taide ya muvira betting ya muvira ati ukera mutumia hagira rugio riu tondu timu ira gobetire ni afunga ikaigirio riu bao igoka wanwano kamwira tengura rugio ru nige kaigiria ikaheo penalty ukamwira cokia rugio riko ni ndona gato ikate penalty tengura rugio I mean utawira na jira njega accountable nigetha gaiga gogo nigetha riu tugikorwo twi sawa haya ke tutithia kidogo tu nitugucokereria ndi twakorwo twauga na ino ni ndume irareherwo ni ruhonge rwitagwo Food Fit ya makoragwo magitariria andu maundu ma miega magakwira nyeni ni irio cia bata ni irio njega ikoragwo na uingi na utonga munene muno wa vitamins ni cia bata muno mwiri ni guteithagiriria na kuhe thigari ciaku cia mwiri hinya wa kuhurana na thu ino ni iria itagwo merimu na muno makiria nyeni ciaku no ucigemererie na indo ta garlic kuria menda gwikira kabiribiri kuria menda gwikira iria hiu kana iria hoitagwo hoho kuria mekagira nyanya kana gitunguru maundu macio mothe mesawa. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League. It's 1-1. The German FA Cup. La Liga. Williams in there. Serie A. And what a moment. And all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Mafanikio hayaji kwa bahati. Ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote, kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama skiza tune yako, dial *811*614#. tucokererie na ona tutacoketa ciuria-ini kambuni iri no itagwo Tashat Investment ni ndakonda gweta ni kambuni ikoretwo ikiruta wira mwega muno yendetie migunda exclusively kuria mwena wa Ngong Town makendia mugunda kundu gwitagwo Kimuka no riu mena mugunda kundu gwitagwo Saikeri mugunda very prime ndagika ta 30 kuma tauni ya Ngong guku ni kundu kwina maundu mothe mega maothi wa nambere barabara kuria mwena wa Ngong no uria ikoretwo ihana barabara cia kumira miena itiganite cia guthi kuria Gikuyu kwa muhiano gukanya vigoka Karen tondu yo ni meciria turiga irigicirie kundu guothe kurigicirio ni mabarabara mega kwi mai gwi thitima na kundu guku urenderio 600,000 na ino ni bei ya tondu cia ni ikinyitie 800,000 agikorwo na bei ici ciothe hamwe no urihe kahora uhetwo nginya ihinda ria mwaka mugima o ringi namba ya thimu ya kambuni ya Tashat ni 0701931826 0701931826 nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 55. Cascade Institute of Hospitality aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality Cascade Plaza, Thika, Togo to Ejoro.